Thank you. Ogethi nambere na kwirorera Inoro TV. Twakorwo twaigua nyimbo njega mũno mũno mũno. Nyimbo cia kuma kũrĩ Shalom Gospel Singers. Maumĩtwo kũrĩa Nanyuki. Na matithiĩte nĩ megũcoka. Maine nyimbo njega ũguo mainĩra Ngai. Mamũgooca wega mũno rũcinĩ. Nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno. Matithiĩte nĩ megũka. Thutha wa ndereti ĩrĩa twĩnayo. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Ndeto cia ũteti na ũtongoria, Kamau wa Kang'ethe ndangĩcimenya. Ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria, ũndũ ũmwe na mawoni, kũhĩtũkĩra namba ya SMS ĩrĩa nĩ 2248. Na itarĩ na mũndũ studio, ũkwaria ndeto cararũkũ. Mũndũ waragia kũringana na ũrĩa arona maũndũ mahana. Mũndũ ũtakuagĩrwo meciria. Independent thinker. Etagwo PMG Kamau Njuguna wa Ruthu. Na wa kuma Kandara, Murang'a County. Kũrĩa mũthenya wa ira kũrarĩ na ciagago kanitha-inĩ. Na nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Na ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ. PMG Kamau geithe kana karibu sana Inoro rũcinĩ. Asante sana. Tũkwendete. Wa mbeca. Nĩguo ũcio ndarĩ na ũru. Nĩ ndĩranyitire ndũmĩrĩri ũratũmire Kenya ngima ũroiga mũndũ ũrĩa ũkũnyite na thimũ ndoke gũkũ. Ĩĩ nĩguo. Na thimũ iragĩũka na ndakĩroka. Ĩĩ. Nĩ weka wega nĩguo. Ũtũire atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgaine? Nĩ njikarĩte wega. Ngai nĩ mwega, no atũmenyereire. Nĩguo. Na nĩ tũrona maũndũ mega me mbere itũ. Ĩĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Rĩu rĩ, reke twanjie na iria hiũ. Kenya mbe ngeithia andũ a Kandara. Andũ a Kandara tũtiĩrĩgaine, andũ a Murang'a tũtiĩrĩgaine, andũ arĩa me diaspora tũtiĩrĩgaine kwaria, na nĩ ndĩracokeria Kamau wa Kang'ethe ngatho nĩ kũnjĩta ũmũthĩ. Na inyuĩ andũ aitũ a Kandara, mũtikae kũhenio nĩ mũndũ. Ũhoro wa ma mũgũnda wa Delmonte ũthiĩte wega mũno, nĩ ngũhutia ngĩrĩkia. Na nĩ ndĩraigua kwĩ mũndũ Kandara ũrathiĩ akĩheanaga mathabuni. Ndiũĩ kana nĩ andũ a Kandara aronire mena gĩko mũno. Na gĩkoo nĩ wonete andũ mena gĩko rĩ, tikuo umĩte tondũ nyũkwa ndakĩrĩ na gĩko. Haya, ambĩrũgamĩre hau PMG cia Kandara nĩ tũrĩrigia nacio. Reke twambĩrĩre na iria irario ihinda-inĩ rĩrĩ na iria cinyitĩte citũnũ-inĩ twa andũ aingĩ. Na ngĩaria ndeto ici kana ngĩkũria ciũria iria ngũkũria, ndirĩ watangatanga kana kĩeleweke. Ikundi icio cierĩ ndirĩ wa kĩmwe gĩacio, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩhete mĩhũmũ kana mata marĩa ngũkorwo ngĩhũthĩra ngĩũria ciũria. Ũkuona atĩa maũndũ maya mararĩ kũrĩa kĩharo mũthenya wa ira PMG? Maũndũ mau mararĩ kĩharo ira nĩ Gĩkũyũ kĩraconokire thĩ ng'ima. Na nĩ Gĩkũyũ kĩraconokire Kenya. Na nĩ Gĩkũyũ kĩraconokire Murang'a. Tondũ ũndũ wa mbere ũcio nĩ kanitha wa Kristo. Nĩguo. Na kanitha ũcio kũrĩ na andũ marathiĩte tondũ nĩ marũĩte ũtukũ mũgima na mũthuriwe, tondũ ciana ciao nĩ hũtu, tondũ andũ ao nĩ ahũtu, ona angĩ nĩ makuĩrĩirwo, marathiĩte gũcaria irio cia kĩroho. Kũhũnio ngoro. Na marathiĩte gũcaria Ngai, oke we mwenyewe amahorerie na kũmũthaitha na kũrũmĩrĩra he Mwathani witũ Jesu Kristu, Ngai ndeithia mathĩna maya, Ngai ndeithia ciana ici, ũyũ wakwa nĩ anyuire bangi, ũyũ wakwa nĩ anyuĩte drugs, mũthuri nĩ anyuire njohi mũno, mbeca nĩ twagire cia kũrĩa, gũtirĩ na cia gũthoma, rĩu nĩ maraingatwo hĩndĩ ĩno marathire thukuru. Marathiĩte gũcaria Ngai. Nĩguo. Matirathiĩte gũcaria Ruto kana Uhuru. Mararĩ kũmatha Ngai. Yes. Kũhũnia ngoro ciao. Marathiĩte gũcaria Ngai, ti Uhuru na ti Ruto. Yes. No kũragarũrũka. Koguo rĩ, kwagĩra kũu kũrarĩ kwagĩra kanitha wa Ngai na gwĩka gĩko kĩũru mũno. Ngũrie kaũndũ, ũreciria Ngai araiguire atĩa kũu? No nginya nĩ araiguire onake ngoro yahehenjeka. We rĩ, tua nĩ wona Ngai kana nĩ mũkwaragia na Ngai, ũronire reaction ya Ngai rĩ, ira rĩ. Kũrahianire atĩa? Nĩ gũconoka nake araconokire. Na araigua andũ ake marege nyũmba. Ti gũconoka, nĩ kĩrumi tũrakuirwe. Yes. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ nyũmba ya Ngai. Nĩ kĩrumi tũrakuire. As a tribe, nĩ kĩrumi tũrakuire. Nũ ũrarĩ kanitha ũcio ũkuhĩrĩirie Ngai kana mũnene kwĩ Ngai, nĩgetha ũthiĩ wĩtĩre kanitha, kana nĩgetha ũthiĩ ũkarumane kanitha, kana nĩgetha ũgathiĩ ũgeke drama
unnecessary drama kanitha ine yes na kurare drama ngi okuria gwitu kareti kadara aha drama isiyo ri sirone kana thini wa kanitha ri deroire ahujia kareti ona kuria drama roriri ukona ni marigo ona ona kuria bari wagwe kariu ahujia mafati they don't know Neguwa. Where they are mafati ne gweka it is not in their church going number 1 ni omagiru ni kubrimwo ni undu wagwe tekeria they must be blamed mm-hmm. I must blame yes. ahujia agai no mwakadema blame makuwe murigo that is their domain yes that is their home mm. Heka undu ni ndonire kamagegania na kaundu kaudikariganirwo twathire guthika nyina wa Peter Kenneth kuri agatanga hindiria president atwire ni aroka ri muhujia oigire mutikae kurugama tondu kinya president ndagiriwo ni kurugamirirwo kanitha wa Ngai. Do you hear what I'm telling you? This is a PCA church. Neo mako daktaga makiuga atiriri muhujia mutikae kurugama. The president is coming in. No aroka igogo na no ine. Aroka kanitha wake. Wa Ngai. Ndugikirugama urugirugamirira Ngai no coke urugamirira uhuru. Neguo. Yeah. Kareti na kiharu. Nea, ma rehe gicha matua kigongona nikiao. Nikuo meguka mapambano. Kareti. Undu wa mbere nitumenye twi kigongona twaga kuhe kigongona kia Ngai ri. Kiu ni kirumi automatic. Ndukae gwiciria twice. Riu kirumi gike gikugwatao. Gikunyitao. Kirumi kiagia ungiheo kirumi gwaku we wi muthuri wa muciri. Kinyitaga mutumi waku na ciana ciaku. Hey. Niguo athiaga. Koguo atongoria ri. Atongoria ni makuaga blessings na bagakuwa ki? Kirumi. Curses. Yes. Yani Ngai arathimaga andu agereire hari atongoria aya riu ri kareti urenda kunjira Ngai arathimia andu akandira kuri atongoria ciothe marari kuu andu amuranga ni mararathimirwo ni undu utongoria ciothe urari kuu Ikawo marokie kuhujia maroja Bwana asifiwe. Adwa kitu oshe Ngai, tukumia Ngai, tushokerie Ngai gatho ni undu wa handshake, tushokerie Ngai gatho ni undu wa BBI, tushokerie Ngai gatho ni undu wa kupunguza muzigo, tushokerie Ngai gatho to ni turona heko ni aturorete. Macoke meko guo maume. Atiriri kareti ni kigathira na mbere na njira nguhe. Kareti ri. Kwale mundu gwitwo mucomba. Riu mucomba aimete okiambu. Wa. Wa mucomba. Wa mucomba riu oka kareti ri. Angakiambiriria gwikiria ciugo. Ari cua home. Riu bara nawe kiuma ki? Kiuma hau. Kanitha. Kanitha yatigirwo ina andu anga ikumi. Na atongoria aria mokite ri gutiri mundu amenyaire kuria katia. Arora. Riu ri PMG ri. Ya. Kuria kiharu ri. Igongona ni rirathiaga na mbere. Ya. Na mheshimiwa wa itura riri ni gukora arakorire ari angi magithie na mbere aruga andu matingiuma Nairobi mokego wake gutwarithia maundu na mbere hau ungiuga atia number 1 mugiti no number 1 no mu mwi Nairobi ye number 1 ni wakora igongona rigithie na mbere number 1 kouti gwake ni kwao ni kwa Ngai ehe kanitha tiake no tigwake ku ni kwa Ngai hau ni murata kwa didi jo ra yago ile ku tigwake ehe to yo horo he interfered with somebody's house and the almighty God's house na ni kanitha uri very strict wa Catholic ate waigira ku undu wa mbere hari ari ugaturia maru ugacoka ugathi hari maini tumai tuyeto hari turathime ugeka ugwe karurirwa ki wa mudaraba wanyita ugacoka gathi winyihitie gutire kundu kwinyihagio joi ta kanitha wa Catholic yes when don you winyihia ku adwa ya mugiro ra maraingirire ri dina wona e tondu bice chona ikire ho adu ne megu giciona ni mekuro kana harari na winyihia uguo ti kwa dede ni kwa Ngai uhoro wa ma na wa magegania uria adu magiruo kunyita Murang'a na Ivory ho ya Reos na tetio the a Kenya kanitha ti waku kanitha ni wa Ngai full stop mudu wa the aingira kanitha ni atiga gutuika waku e ha mheshimiwa maina wa kamada
kuoyana na atongoria angi magathie o kiharu na ndio kana marakirite dede nyoro mweshimio kana meguyuka gwake ona kutuika rwaki gwati gwake hau atia mudu gogeshera itura riyo riyongi na njira iyo riri kwina ngucanio ya riri ya tagatanga na kireweke gogetuika gogetuika tondu dikire na umo ucio gogetuika ati maina wa kamanda ni wa kireweke na dede wa nyoro ni wa tagatanga guria kiuria kimwe no uretete maina wa kamanda ngwiciria ni kanitha hihi no ginyage kone kanitha ramwitete tondu riri kugiga maina wa kamanda ni okanage dia gitiyo ri na gukinye ate uhuru ni ana milioni mweri haya harare ginya bia cia munene ngori atiriri yes. No uretete maina wa kamanda kanitha kanitha uretete maina wa kamanda yo ni wa tangataga kana wakiweroeke yo wene mutongoria ni wagiriwo kugama yo ni wakiweroeke no ni dari mwishimu wa kamada dari arugama aka wa kira kwa mwogi ni dalari ni kukuruhani wa ni gruvu ya mwereke moja ilalike muhuji yole ya mwere mwono bishop wako wa kathore kiri niyara kata ni kukukua nwanyita niyaroi presidenti niya tomara na kii na kii niyana ya na kii do ya kanitha 1 million nwanyita marare kuhu na katese yao ya yeah, president na bishop ya yeah, bishop yes marare kou na katese yao ya arumiriri ah kanitha tondu githe harambe yekwa gutiri aria makoragwo makibanga bibango steering committee ibagetwo mieri igana harambe yo they were there in the right for praise na maretetwo ni tondu matithuirwo ito ni medeto. Wanyita? This is very sensitive. No muhaka tuwete kire ati okoro ni kadara kuri na adu a mweno oyu na mwena ki? Haya, atiriri. Okoro ni kanidhari. Nane haa hako lagu very dangerous. That's why people have to tread very carefully in the church. Nuhu niye shashi wakwa uri adho maganaro Pentecostal church ili. Tui jaruo, tui kaba, tui baruhia, tui gikoyo, tui kaba. Muri atukanu oguo utoguo tuliana ri noguo politics naguo ciikitete ciana tagiratire tukoretwo kanitha yes. With one voice Christ aya thank you abukinya utagiratire ri haha munene araneanite shiringi milioni imwe kuri timu ino citwarwo kanitha ini ri na haha mochi mwadede nyoro akoragwo na rigithie na mbere kwathukana ri haroiga atia harona ni atia Didi nyoro ni araguire by any standard number 1 kuri kanitha yo yenyewe he messed the church na ni kwehera uteti siuke jira ki igi interpretation yake ate yuko yenyewe ni araguire tondu ona protocol ya kanitha ri tio protocol ya siasa. You see what I mean? Uria protocol ya kanitha ithiaga ona kukurare kudufani tondu mubea chairman wa kanitha ni wagiriruo gwitandu na gwitia ki biasha because it's a church program. Nwanyita na Catholic ni mekaga wega tondu no muhaka kwambe kuhujio na kulike na andu maria sakramenti na sokaru data yo geyo igere ya igere utigana na gyo bere yake hujio acha haya data to homoke no riri ni wagweta kadara kwanyu yeah ari guko na kuone kiharu bicha iria shumerete na ironeka ironeka mwashimu wa dede nyoro mari na mubuga wa kwanyu Alice Wahome mari na mubuge John Kierie wa Dagureti South mari na mubuge wa Kikuyu mheshimiwa Kimani Waichungwa mari atatu runake dede wa kana niyo maroneka makoretwo tagataga muno kuma guko gikuyuine na gukoneka riuta mari thiaga handu hagatumuka ngahiha hakagia bara ungiuga atia ukiari uhoro wa bara icio na ngucia nicio ciatongoria na kuona ati andu acio ana no riu maroneka matigarite marathie mwana ucio
watagataga ni kiuria kiria goretie wetu na haha ri maita maingi muno kuma kwagithanio handicikire doigire gikuyu mugikuyu we umenye namba 1 uhiana ngombe ya grade mikamo ikinyete ki hari athi irahutia nyaki mundu urenda guka gukamari ni oke na thara no oke na cumbi wa gwikwata wa gucuno no nyita na ndugathie gucaririria mundu ndugathie gucaria mugukami atiriri mwire horo wa ma niguo mwiretu agiuka gugwetha ri ni ugiaga guoya atwikaga cierunde ini tondu mwiretu twi university twaroraga mwiretu uguo I wone muthaka ri ukamenya ni acaritio muno ni andu uguo na nyone muonaga maundu macio ni toguo riu ri ukarora kaba uthi kula gicagi ucaria jongi handu ha gutinda ugicaria ki tondu konetwo ni aingi riu ri ithui tuhiana airitu athaka no ni tureyendia twika minji kega turathie kuyendia nyukunyenda ni urenda ndi muthaka Kamau oye uthi kenya nyondo wikite uguo kioranagia ati oni ura ciakwa irungarite tandoro uria hana one one na guku thutha uria nyumbitwo uria nguite githiaga na njabu ciitagwo kati guoko nigetha wonekane na thutha na tumibutwo twacume cume wendwo riu ri muico uhoro ni kuregwo uregagwo Muhiki wa mwere bozi. Nituri nyo uto hiya na maraya maria makwara wa Koinange Street. Tuthurari tuwekire tuwakinya haha. Ate duri kenu kenyo renda kuona. Uku irole rosho kwa uiruke tonu. Utiri kenu utara kiona. Uwaka kese. Dura jita. Ate wana ni asiero. Arume maku irole mainuka. Mago tiga. Ture tigu wa uto 2022. Tondu twonanetie ciero ciothe ati ona kihigiuka wiroreo nawe andu ni hakiri matari marona kabira iria ingi ni kwihingira iria ihingira igatua cira ithue kinyona famiri ri no muhaka kugia na munene wa famiri muhiriga ri no muhaka kugia na muhiriga wake munene wa famiri ya nuko kou gutakoragwo na ciamani wakuo Eha si amani wa mugikuyu. Niku thuka tuthukite mutu ekaniki. Ta riu we uguo gicionoko ki wonete Murang'a ni uri wakiona Kenya ngima kundu kungi. Acha. Niku kungironire ngai akiimwo gitiyo kanitha Kenya ngima ira. Ni Murang'a. Ya. Ati riu tu eta magoro. Ndironia athuria a injinia injinio murata wakwa njirite gothe. Euphrem. Maina. Senator wa Nyeri. Hindi iria atongoragia andu arugamirie Central Province yothe atongoria othe ri. Wathire atia kwari na muthuri wetaga andu othe atongoria. Umuthi uyu. Na ndironia we Euphrem Maina wiku. Utongoria andu gutire mucio tare muthuri waga kuria president ona geciasa tabio tigari hau tuongera dai kemwe waga kuria president ekunike ngikwenda kuria president ndwe ni undu wake nie ndi mundu thomaga katiba article 131 ya constitution ero igatiriri uhuru muigai wa Kenya tari he is a symbol of unity ya fururi ya agecoka atuika mo tribe wa muthemba uriku Orenda rua mbiririe guthiururuka matura makiaraga makihingagira nyumba na thuri. Makiugaga uria tugathana 2022. Uhuru aikare kuria. Athe bururi wiwo. Wiwo. Mugikuyu nake bange. Ekete. No do 2022. Ruto igaga kiugo na mugikuyu atige kwirigithia uria Ruto igaga. Ujipange, usipojipanga utapagwa. Aya. Rio ithuwe ri nikubangwa turekatia? Turabangwo. Na ndungihota kubanga mundu utekumuhuthira no mwaka wa mbecaria ciana ciake na mutumia wake kwanja ungikinya mutumia mbaga kuhwo nigetha mundu rume age ki abata uguo niguo kurekwo mundu ungianambiriria gucaria mutumia waku ri ni arenda uthire na wage bata
kuda tuma PMG tugacokereria ni ngoro aciuria undu mwana maoni maria mutumite uko studio tuna PMG kama ujona waruthu independent thinker na ni wakuma kuria Kadara ogita studio ni tumaga nginya maithori makoima ni uria utukanagia na ututhakagia na ni moigwa uria awiga awiga gikuyu mohanite airetu acio akoinanga